ngone mwana waku wake ritaya kana ukaheo nyumba yo na mawoni mari maingi muno ndathi kuria andu kwa andu marakienda no ngure undu mwe nonsense guthikari othe yo parita na magoti gutiri thirikari thini mathi ita parita na magoti wathi China wathi kuria US ajugwa athaki anene a mithako mathia kuria mwena Madrid na makwa main England no kore mundu ikuria Madrid kuria Spain akiri ho mbeca nyingi muno no igoti riria arutwo ni igoti nene muno aga prefer kare kuria England to thima goti manene uguo thirikari no maka operate na marindu matatu either thirikari ihoe mbeca kana thirikari itinie magoti kana thirikari iheo scholarship ni thirikari iri ingi iyo operate in three categories na this time ni kwake finance bill na agikiro irabi ko debate omuthi ira propose magoti maingi muno o rimwe all of us ati we ginya uguo we kana we ka andu acia kuo ati tuone andu baraisi cia artificial umenye mathaa ma ni ria okerwo ni muthigari ne heri thiti ya igoti ria andu baraisi cia cia artificial yetagerio fa esi mwaka poda na ingi citagwo anga pencil na ingi mwita anga force beard icio ni irareho igoti no kiragenirie muno nonsense ni andu metagwo content creators tondu marahuritwo na bara nene muno na era impose na nyamwetagwo 18% no ruto ya 15 sorry 15% era cokio 5% tondu ndio na andu igiru mathaa maya matirikito wira mundu ingitagu mundu wa company yakwa hostep nigetha tuhote kweria migunda yitu turathia kuria nyanda-ini cia kinyaneria ngamenyekana handu hau no uguo gwatukie 5% ri hau no njokie ngatho secondary ni waigua hena nyamwetagwo VAT iria kamiti igi ndi kuharukia oria proposito kumagia 80% niyo kuite horo wothe ginya nyamwetagwo 18 is it 18% 16% ndio kuwa atiri maguta petrol umuthi twagora 184 rocio tukamura wane tore karifio mai rocio ugu ni hotho nyamwe no ika korekiuma between 187 and 200 na petrol ni ekuite modu mothe ugu literally ni kuwa atiriri mundu rathi ni ofi ango ari hasi 50 kuma ikuyuri ruria kuheigana itondo na fea ni gukiongerereka no andu itimatikirio ria guthie na tuthikire tuma support thirikari ura tungihota no ne njugua hende mwate undu uria wa bata muno uyikora murwaru muno rathi thini ma theater operatwo ni wega bia thimo pressure na thimo gacukari turwata uthiko operate akwe hendio ni ndakira muno ne itu atiri ruto na riko tumutumu anyanyihie tondu we na ginya miaka 10 uyu ni ekuha miaka 5 ri maundu mamwe gani maita meri aige mwe no tugutunio miaka 5 eno miaka 5 no yokirio rimwe huwa mwana ichi na igwa tare era ka discomfort kanini niguo na tukiria tondu maisha no ginya tugito na ni wega at least muthenya muthe tugukuona ugikara atia na ginya muturire ugithie na mbere niguo na riu ngwenda turike he maundu megie ng'undu tondu tugaga kwanja andu itu ni merete kuigithia ke tuge ni twendete kamwe kuyu ri mundu wa kirima-ini ri njira nene muno ni kuigithia tondu ima haha haku ni nyuma haria kienda ngona riu haha Kijabi Street ohirio haha oguo na ngoria ati ohirio tondu akithe nyumba ri niki na nimona mbia nyingi matwara mbia ciao ku ndakiria zake ni mutani akija andu amathia utwara mbia ciao kuria Europe okwa Europe makona dual citizenship ati mbia ciao na mati tondu no rigo nyumba ici makwa bati niki ituraga uria wacia mbia 1962 nigo ciagakirwo na 50s na matirabatia no mundu wetwo mugikuyu ri athokoma mbia ciake ciothe ri athia kwa hostep akegorera ngundu na tokuhutia na finance bill kana ni ahutia mundu wigi migunda kana tubatie kuriha mbia cigana thini mamogoti baitu nda muthikiria menya o hostep ri aigua ni twambatiga mugunda ri amenya tikira thikari ya twatuike niguo tukirihe magoti niguo na tugikinya handu tondu he process yo na tutariria ya mundu uria kiroraga na maundu maria aroraga no kindu gitagwo transfer nigetha title yume kuri we iu tuge we uranyiria wita Kigathi yuke kuri ni yandikwo kuri ni ni maundu mariku magwo no gukorwo makirorwo gutigire kana ni maundu mariku magwo no gukorwo mahingite nigetha transfer ikorwo ikihappen ndionire mwana andu mathi maka bypass mwitagwo twari ho magoti na ni very important taruni ira ne da transfer kamura kamugakwa na ndirahuria mwene uranyendie mugunda ndirathia nyamwetagwo land rates cia county government andu maigi ni wa maru macio na riu niko thigari abatie gukwekera mbeca ciayo ati modie mo mugunda ni ubati ku make sure ni akuriha land rates
no wagwo nĩ kũrĩha no wagwo nĩ kũrĩhĩra ũrĩa ũngĩ ũrĩa wanyĩrĩria mũgũnda ũcio rĩ nigetha ndĩmũkiririe mbia ciakwa balance yakwa rĩ nĩ abatie kũremit kana kwamba kũrĩha magoti marĩa mothe arĩhĩte rĩ tondũ rĩngĩ no komio rĩngĩ mũrĩa nĩ aris na risi nĩ annually nĩ batie kũna nĩ batie kũrĩhĩrwo o mwaka na ĩkorwo nĩ akoretwo atekũrĩha mĩaka 10 rĩu na baggage ĩyo nĩ atigĩra ũguo before we do any transfer mwendia nĩ batie gũkorwo create maũndũ megiĩ land rates ogo nĩ land rates cia thirikari akorwo nĩ create ogo ni high tax mwitago the 5% na introduce from 5 to 15% akona kana ni ariha nigetha ningi ura mugondo ucio ri gutiri kindu ndirathie ukua to no gure mugondo milioni 2 niguo ukore wina thiri wa milioni ingi itegubangite na toro ucio mari thina waku ni utarihite mbeca icio ri andu ingi mathia makaikinyo wa transfer mugondo ri wakorwo ũgĩtio nĩ kanjũ thiũrĩhe rĩti cia kanjũ haya na nĩgũthiaga ta rĩu ingĩremwo nĩ kũrĩha tondũ kaingĩ maybe situation imwe ngĩendia niĩ ndĩ ta mwendia rĩ ndahota gũkorwo ndĩrendia tondũ ndĩna bata wa mbeca tete ona land rate icio ciĩho rĩ ndahota kũremwo nĩ kũrĩhĩra no ũcio nĩ ndĩnyagwo nĩ gũkumbũrĩra niĩ ndĩ mwendia ngũre haha hena mũgũnda ndĩrendio no wĩna land rate hana nĩgetha tũgĩthogorana rĩ uramenya ati ona ukiriha ni turarutithania niguo nĩ gũthiĩ ũguo niguo gũthiaga ũguo escrow henya mwĩtagwo escrow nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrathiĩ kũra mũgũnda rĩ kwĩna mbia ithia ikawithholdwo nĩ wakiri waku atĩ gũtirĩ hingo gũkũnengera mbeca ciaku account yaku ngũcikia account ya wakiri waku gũthiaga ũguo nĩgetha rĩrĩ to uko na baya na seller both of nigetha mundu seller ko comfortable na sorry baya ko comfortable uragura ni ukuikia bia cia kwĩ wakiri wa ucio akwenderia nigetha we wambe utransfer mugunda na make sure title ni oka mokoini maku na ne warĩha nyamũ citagwo land rates ciothe na ne warĩha rent ciothe na wa clear everything nigetha ndakwa atĩ rĩu mathaa maya ndona title ni yakwa nĩ yandĩkwo company ya Hostep Hold Limited ngaauthorize mũndũ atĩ wakiri waku atume akunengere mbia tondũ ingĩ mathia magakonerwo hau ũguo hau nĩ hakoragwo na kaũndũ keho na hatikona thĩa tondũ makiri maingĩ makoragwo mena account ya clients no rĩu rĩ nĩ ndĩroragia hĩndĩ ĩngĩ wakiri ũcio agĩthiĩ hihi for death is inevitable agĩthiĩ ringe bakuri tekere ũkambia ndĩrĩ yathoma ceri wethiaga atĩ no nĩ gũthiĩ kũmenyerera mamenye kana hihi hena mũndũ although company wakini abatie kuona company ina about 2 signatories authorize tondu abatie kuiga ningi account ni yake personal tondu riu mutumia wake ni aigua ni ndakorire hege mambo riko ndari handu akuri Murari wa Kameme jitu agithii na mbere gukorwo tugitaũkwo maundu makĩgie process ya gukorwo ũkĩgĩa na kĩndũ gĩaku mũno makĩria hakinya nĩ kwenda renda kũigithia tondu nĩ tugaga mũno ndĩrenda gũthiĩ kũgũra handũ no nĩ process ĩkoragwo ĩndaya na yendaga gũkorwo na ũgĩ mũingĩ mũno makĩria nĩ gatũmĩte kũrĩkana gũkũnengeria ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa wĩkĩre pay bill ya 5703131 account mũgwĩkĩra kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99 5703131 account name kiugo ni jaza shiringi ni 99 nicio urehota urekira ukihotania shiringi 300 ukamurikithia shiringi na ige shiringi murikagwo nenge rucini rwa muthi ugakorwo wi muhotani witu either wa gatatu kana wa kana wa 300,000 Kenyan shillings wakorwo wi muhotani twagithii na mbere wina kiurio giothe no nyendu ko gikiaraniria na ithuĩ nigetha tukorwo tugicokerio ni surveyor witu na hau ni twata ukwo wakiri niguo no kona na kambuni haya tuge rĩrĩa ũragũra handũ wanthi gwetire kĩndũ gĩtagwo lease mũgũnda wa lease nĩ wendagio lease nĩ ragio lease nĩ ragio tũrakũrire mĩgũnda ĩkoragwo na category cigana ona ithatũ lease nĩ kuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio we nĩ ũkohetwo 10 ya 99 years tene ya 99 years no igua mũndũ wetirwo ũwĩha Naivasha mũndũ wetwa Naivasha mũthuri ũyũ Chombre Tom Chombre nĩ mahetwo tene maheo 99 no rĩu nĩ yacokire gĩcokio thĩ tondũ mĩaka ĩyo na nuhu ndaikarire
no not absolute we took out mathie makari after 99 years okay ugithigura mundu waku ni bati kumenya atiri lisi ya mundu uyu ri itigitie miaka igana so haya riu gita ukuore uria lisite ri niwe ukwenderia no ukwenderia torobe niwe heto lisi na lisi by the way ko title deed niwe no ke subdivision no weke anything to no uria category ya leasehold ugo tikuga ati ni mugundu ugacokocokie ungiakuririo nugacokerio ugacokeria thikari mundu ungi ugiko ruri terms na maundu maria mari hondo mamitiri na ndwake ya rent ndwake apply kuri ringiri no mingi muna yari ya foreigners okay andu matari ya Kenya matingeheirwo absolute title matingeheirwo permanent title deed okay ugu niyo maricagirwo maiko makirini na marihaga igoti annual rates okay okay koguo mundu wina lease akiendia no nginya ataririe uria arenderia itigaite miaka igana mieri igana okay wagura ka expire ucio riu wambiri mathina mako undu kurinirwo to ni haki time ile kiragwo before then you fatu ko abete ko place ya kurinyu nigetha ukeho renew career permit niguo na riu title ya lease na ya freehold ni undu umwe ni undu umwe riu tige wire ya freehold ndikiragirwo njute icio rent no ko within municipality ri ndoni ni ambije kurihirwo within municipality ni ambije kurihirwo no tene title citiarihagirwo freehold yari freehold like hata title yaku miaka no kuma 2017 ni la backdate to isabi kurihirwo kuma 2017 cia municipality no riu wakora ringi ti kindu kinene kirakirihirwo no kanyamu kanini na uteithia county ndi wa services cia barabara ndu ciothe niguo aya tuge ni tondu twari horo wa gukorwo ugitransfer na kaingi gerwa conveyance no transfer property na nyumba ni njui ni ta property kugo ukiendia the party ya property ni party ya property ukiendia handu hena nyumba wakite mutaratara ucio hana atia thogoro gutaraniria hamwe na hihi nyumba ni koragwo na document yake specific kuma kwi mugunda tiri wo wenyewe maita maingi ni ukona ringi mundu redia na nyumba ni ukora value ni yathie thi toro ringi mundu akona ni thia kana kuobatira ni guthie thia thi value ya mundu redia na nyumba toro mundu uragura ri raiga ni ndia watiriria ura nyumba na ndungicieherania wewe ringi baiga ni guthama wendie nyumba na tiri muriga ndiarwa tiri itho kore nyumba ni wamendia na tiri niguo wathie value yathie thi okay mundu kwenda kugura mundu nyumba yo ri aiga ni nyumba ino ndigika muthemba toyu ndenda gukorwo nyumba yakwa iria imeci makwa uguo na kiuga kuna thogora wa gatare wa gute so ni ko ringi muno ni thiaga thi value kuna mundu nyumba ria akire ti wendia no tiri ni wa maintain value yaguo no nyumba ndiri kindu yongerera kana kindu yaciarithia ni onete na ngimana kusimara kwambia kwendi ndo cio of makeria nyumba cio ukamanengera mbeca magawakira nyumba off plan yes kindu gitwa off plan urihage okahora icio ni better torege off plan ni ukiheto plan ya nyumba yo no kamenya nyumba ino ikarete atia ukira hi nyumba werwo ukogure nyumba ino wa mingi no kana tiwo plan yo kwendaga uguo kubageni ugeti ndikora nyumba ya muthemba uriku nake akore hi mundu ucio nyumba yake ima handu hatikaini ni utedi uthie thi off plan ni ukoragwo na option kana ni ukoragwo na wiyathi wa kuga ndirenda kina na kina na kina kana ni kuringana ni kuringana muguri wa nyumba muguri mwaki wa nyumba ri akarege nyumba cina plan imwe cio ihanaine riu ni uke uheyo plan ino umenya kana ni ukwenda kandu kwenda kandu gwitikira niguo riu maita maingi ni hari person mukirihaga torona off plan ici no yo wakaga niguo deposit ni wambia mwaka nyumba yaku wakirwo magithianga ni wakiriha ni tayo raka nyumba iriku no waya kirwo na kuringana uria ukena andu otire ukihe maundu maingi ma gucaria mabundi kuri makome maigua nyamo ni njega na kuri makiwa mati o mundu na uri kuhota huwa ukiendia tiri na nyumba kaingi ni he kindu githiaga thi no mutaratara wa no umwe wa kwendia no murumagirira mutaratara ni umwe toro kindu wakendia nyumba na tiri okay umwe ka transfer undu umwe although ni haki ni mwita section property ni raki twikire title ni rihagwo title section property kuga atiriri ni kuri unit cia nyumba ta ici cia gorofa waka nyumba nene ina gorofa ona gorofa ya mwisho unit iyo ni hayo title kuici no ukorwo na title ya floor iu yaku ukorwo na title yaku
icio cietwo sectional property iragetekerio wacio tani iragithiaga ati wina kaundu keho wekirirwo certificate yaku under the mother title deed no rira gayanio ukaheo title yaku riu ria ndigao ni atiriri sectional property ongoreta haha ri say for the floor yes riu ngira kuga ni ukendia ningiwereria mundu na ndungithama ni ta mukomboro but no wedie no ndungimomora akomomora na ndu gikimomora ndo kiwe mara yakwa ndugi atiri niende guthama ka ndute nyama yako asa ndu no wedie hano ndo kimatha macio wedie hano uguo tondu kimomora nyumba iyo na iraheanwo kwi nyumba cia wira cika kana nginya kuri cia residential no kuna horo wa sectional property kuga ati nyamo yo ni cia residential ciakitwo retha cikiendio tondu kuri kambuni cia kaiga kiendio ni rakihota itu nyamo icio no cia wira ni tofauti cio ni tofauti icio ndungi icio ni tax ugiakirwo thirikari tax ugiakirwo yes magoti maya makoragwo muno thini wa migunda ni mariku ni ugwetire land rate ni ta igoti land rate ni igoti na muno rethia na county governments na county cie matiganite county ni tiganite to ni magikaga nyamu citagwo zone ukamenya mugunda fulani mwena ucio turi hagina ikambura no ni gwakitwo nyumba nyingi muno ikambura ire muthenya ari oderi ndare hau ire muthenya wa ira muthenya wa ira no ni kunu gwakitwo muno ni mekaga zone iyo ni ma migunda mariagwo which are very important na andu ingi mathia makaigino matiwe hindi imwe makahantwo ni magoti macio mo malani wambia waka moho gaku riu kiria gituma wone mundu kigo uri hetene to rire wacia wathi waka kanyo moho gaku ni ukona proposed plan ya nyumba yaka na nyumba yo thia approve wa kanjo no mwakethi wa kanjo kinu gia mbere kanjo marwaga ri kani ware haga nuri hita rufati ukona nyamu itagwo clear certificate ugethi ku approveiro clearance certificate ya ukrio na yukaga kuringana na uri hite kiria nyamu itagwo randiti yao ogo nduri hite randiti no ndungi clear nyamu iyo so no mwako nyamu iyo ucoka ningi uko mafu ugura mafu ni important muno ni amendetwo mafu-ini mundu ucio wagurire ri withini wa mafu kana wathi mafu-ini atige ndo agokora ugu no mwako ukona mafu amended no ko nyamu itagwo search ira nguhe horo wayo niguo no ginya ukona search iyo ikamenyeka mundu ucio wigana atia na ya register tori makatiri hago kurigana riri aiko mura ni wagurite milioni imwe yes na riu no iyo muno thi yakwe mundu gura mugunda akendagia tondu nikuga mundu ucio ni agura mugunda umuthi na agura mugunda milioni tuge milioni 2 na wendia milioni 3 ruka milioni yaka onete ka profit iyo emwe au kamwe onera ri kauni ko kuringo katwiki kahuro 15% tane rari Rale 5%, yeah, 5%. Na gakwenda kiondo gia kuma 5 uthi 5. Ndona 5. Ruha ni oe mwendo uyu ucoke mwendo uyu ungi. 550 no nginya content creator barake rito 5 agatwara 15. Riu content creator macokiri haria capital gain yake ri. Ni mahitukitie. Ni ya mendo. The best thing ni yatukini kwa mendo. Ni kumata guthima ma debate ma Miamed. Niguo. Kuo capital gain ya mundu urahura biathara na ngundu. Na ngundu. Proper no ngundu ikakana property ciothe. Property ciothe cia nyumba. Ona cio ni irakinka iyo capital. Ni irakinka ti capital. Riu ta nyumba ira proposal yo 10%. Rento houses ri. Ni kura proposal ati marethia 10%. That 10% kamu yao. Niguo. From 10% ndio ni ta proposal soke 7.5%. Ira mari horagwo. No ningi mukwa atukio aiko kuna agent wa thirikari uria kuyaga magoti. Ni eriru ati ni ekulimit bia cia KRA within 24 hours. Uguo arogota magoti mothe percentage that tinyo ya rent houses ilimitagwo we KRA within 24 hours. Agent wothe hetwo hinya ni KRA okuyagira magoti ma nyumba ma cia rento alimitaga mbeca icio within 24 hours. Aiko ni ukuyoya magoti maku ri urero submit marihi magoti macio mothe
before 20th of every month. Yes. Haya. Na nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ kĩo nginya 30% nĩ mbeca nyingĩ. Nĩguo. Koguo mũndũ tarendia we gũtirĩ capital gain koguo no land. Mũndũ tarendia rĩ nĩ kĩetwo capital gain tondũ he kĩndũ kĩrĩa profit ĩyo nĩyo ĩreka atĩa nĩ ũramathanwo warĩkia hau rĩ of course ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ĩtagwo stamp duty fee. Any transaction that you do nĩ rĩnjaga 4%, ta gũkorwo nĩ irũmi 4%. Na 4% ĩhoragwo value ya mũgũnda ũcio ũrĩa ũngiuma. Maita maingĩ value nĩyo ũkaga mũgũnda-inĩ ũcio aka-evaluate mũgũnda ũyũ wĩ haha wa kabete kana mũgũnda ũyũ wa jet scheme rĩ thĩinĩ wa jet scheme thĩinĩ wa eithi ĩmwe rĩ ĩngiuma mbia cigana. Angĩkorwo eithi ĩmwe ya jet scheme mũga jet scheme kũrĩa nyumĩte kũrĩa cigũna angĩkorwo yumaga mirioni igĩrĩ nĩ ũkiuga 2% of 2 million nĩ ũkũrĩha 40,000 wa thirikari. Nayo nĩ value ũkaga aka-evaluate na akandĩka marũa na ũkaheo account kũrĩa KCB ũgathiĩ ũkeka atĩa ũkarimiti mbeca ciaku kũu ũguo ũkahe rĩthiti taito ga transfer yo no no narĩngĩ maita maingĩ andũ aingĩ matigĩra njĩra icio magera njĩra ingĩ cia mũthemba fulani but it is good to follow the due kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa nĩgetha thirikari ĩkĩone magoti maya matige kũgwĩra moko-inĩ ma andũ arĩa angĩ tondũ nĩ tũbatara reke ngwĩre ũndũ ũmwe ngũrigie thirikari ĩbatara magoti na magoti maya tũkĩrwo tũmarĩtwo rĩhe korwo no tũhote kũrĩha faithfully magoti macio Kenya ndĩkinyĩte no ĩkorwo harĩ makĩria mũno no thĩna witũ nĩ atĩ ciarĩhwo kĩũria kĩnene o tũrĩa mũgathũri kĩũria na kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ mbeca icio nĩ igũkinyĩra mũkenya kana igũthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. That's the enormous elephant in the house. Nĩguo kĩu nĩkĩo kĩragia andũ. Haya arĩa tũkwaragia ũhoro wa land rates nĩ ugire ũrĩa ũrendia nĩ wega akahumbũrĩra akamwĩra arenderia point blank mwĩre nĩguo na nĩ watuire gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩngĩgiria ng'ũndũ yendio nĩ hena caveat na kana hena loan nĩ rĩu niĩ ngĩenda kwendia rĩ tũke tũiguithanĩrie nawe ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩna loan kũrĩa gwa sacco na no mũiguithanĩrie ũrĩa tugaga wĩtagwo atĩa ti off course we koti ĩtũmaga andũ mũthiĩ mũiguithanĩrie ũgũre in such a way mwe wĩta mũgũri rĩ nĩ ũkũnina rũni rũrũ no ũgũre mũgũnda no hathiĩ guo kana wĩ mũhinge mũngĩiguithanĩria he sawa nĩ hethiaga example njega mũno nĩ tuge hena mũirĩtu haha nĩguo na mũirĩtu ũrenda kũhika na nĩ orio practical example na twamĩhota hĩngĩ TV-inĩ mũirĩtu ũcio enda kũhika na mũirĩtu ũcio nĩ onire mwanake gũkũ Nairobi no ko waimĩte mwena wa Mũrang'a nĩ wega kamũĩra atĩrĩrĩ na tondũ tũreka ũhiki ndeka mwana harĩa mũciĩ mumbũrĩte tene na ndĩroni ũhiki ũrarĩho mwanake mũtumia arabĩntire tondũ mathiĩ gwĩka ũhiki rĩ arerwo nĩ tata wao wa mũhiki na mũmenye ũrĩa tata wake ariĩ tata nĩega mũno atarakĩrwo kĩario ũrĩa mũirĩtu ũyũ araiga mũirĩtu ũyũ nĩ mũirĩtu mwega mũno tondũ ona twatũrĩa natuo mũciĩ twĩrĩ nĩ atũrũaga na atũtiganĩria mwanake ndara wake ũyũ ũguo arathaithirwo nĩ andũ aratiga mũirĩtu ũcio yagũire atwa thibitarĩ akĩmwĩra baby ndirĩ mwana nĩ kwani wahe rĩu rĩ nĩ wega mwendia rĩ akamwĩraga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ wakwa rĩ wĩna karũni wona ndĩrenda kuga wĩna karũni mũberere ngoro mũgũnda no ningĩ angĩkorwo ti mũhingithie na nĩ tondũ rĩngĩ no akorwo rĩngĩ rũni ũraguo tiũrĩ wa bengi tondũ korwo nĩ rũni rĩ nĩ tũngĩona search nĩ kĩruga search nĩ yonanagia rũni rũrũ rĩ rũrĩ na 1 2 3 no nĩ harĩ mũndũ ũthiaga gwa Shairoko Shairoko ndĩthiaga kũrĩa kwa mĩgũnda atĩ kwarĩkithia Shairoko Shairoko yaga nginya taitũ Shairoko yaga taitũ na Shairoko njiguaga ngiri ciraga ngiri nona within 24 hours Shairoko icaitwo mũno mwĩre mbia cia Shairoko nĩ 300 point blank thiĩ ũndĩhĩre wait na kĩndũ kĩũgire kĩega warehe mũno makĩria Shairoko woya rũni gwa Shairoko kĩtombe tugithanie ndathiaga register kũrĩa Shairoko ndathiaga register kũrĩa tondũ Shairoko nĩ wĩithanio waku na niĩ niĩ unegere title deed kunegere mbia na niĩ rĩ mbia ciakwa iceraga no gũtikũ na regulation board ya Shairoko atĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩandithia to these principles no nĩ mũke tuithanie na niĩ mũndũ atio hostep nĩ taito yaku nĩ ngũmĩoya
na o mwisho wa mweri nditarangiri mana me karangiri 10 karangiri 1 karika uguo nyamo yo ri no mofatio mwire bi iria ci kwa ciro kori na kombete ngiri mana meri ni ciarite aha wabe ukirie taito mioe tuthina ko wakiri no mundu ingi andu maiga mamba ko ne obesa ngiri mana meri ate gutara ni hari ingi ciciarite joherera interest niguo aha but you call it very plain o wira mundu ucio eka atia umanire ngoro ogo mura ne wa succession iri kuga ati muthei twe na ukumana wa Rwanda ati tora marori ni eguka mwire muthei ni akuire ni twenda kuhuthira njirito succession nigetha ukira mundu ucio ri na ndigire mura mingi ya section matira hura mura section ni ndikoragwo na kiria na thoko nu abe ndumenya mundu kana wa muthei ucio urakwenda ndumenya kana wa bana we wona ndu moka no ma cream ni ya muthe nuginya igoti kigatiriri uyu ni mwana wa ngani tondu taitwere kitu hava ore how do you ascertain that this is the child of that deceased how do you ascertain that muthuri ucio wakuire ndana mutumia ungi na cina ingi uguo mundu akira mundu succession iri ni afatie ukorwo very keen na Kenya mwita due diligence okay koguo in fact eo gwatini kwe mugunda ri engi yothe nio igua maundu maria makome thini wa nyamu itagwo kiria succession mwathi igoti niguo na mutumia ungi aburite ikarite haga na kirima gia Sayuni aikarite ugu akiuga kana ka muthuri uyu na gatirahe mugunda mwambi na ni mwajetie guthogora na we hedio ni ani 30% ciaku kana ni emino ciaku ithatu uguo uwe ati tondu mugunda ya section ndikona goro tondu ringi utimurira gwika atia uguo mudagia da duress mudagia ndo toro hihi heka ndo kamuhinyiririe he undu murenda gwika that is the point. That's the point. Uguo no mwako very keen umenya kana aya ni akuka niko marakiuga to matiko na document iyo ni yeko ekuite body tatha na tonari horo wa section maita maingi haha uguo na andu ingi marataya bia cio through succession na section ni koragwo ndaihu ni ti process is a process iragithie na ndakorio process iyo yambagia kuma wacibu sufu wa itura ugathie kwa abstract wa borithi ugathie kwa marwa kuma kwa registry ukamatora kundu wetagwo kwa Kenya Gazette nijio wa Kenya Gazette ri he thiku ikiheagwo thiku icio thate yahe thiku thate gagicwani kia twa igoti-ini ika 6 months cietagia kana mundu wanairio Kenya Gazette kana yakoimira to ngura hindi imwe he mundu wa tagathiro ni akuite na ndakuite riu njuga ungikorwo 6 months yathira na nitagathiro ni thirikani ukuite ucoke yumirie tuga we ni walking corpse nduriho tondu watagathirwo no turango ya uhiki-ini agitagatho moyo tu ati no ukaningi mahikani tu ati ni mwari ndogo riu thiku irikirie cia turi pastor nanirira na wae kumira hindi yo ndubati kumira hindi ino ingi uguo mundu uramenya uyu ni akuite na ni igua ni ataka nikio igua gathia o Kenya Gazette na nikio juga thirikani fatie na yesi yondo ungi wa kwanirira handu hangi tondu Kenya Gazette juga oti mundu umenya horo wacio we rega kuona ri kora government police tukora mathiaga yani ri Kenya Gazette ni mane official tondu iyo niyo ya thirikari no ti mundu uragathitio hindi ya tu wena fatara uragathitio riku mekunda managiririe uraba mundu na Kenya ati athie ati o muthenya na ne koragwo online no ne yaigana mathia online na kaingi yo na andu amari na matiti andu moi ni mundu sai kuria witu gekirari agathie online mathama no utige na wifi kura kaduma ne uthie online riu ni nyona ni wega muno thirikari mitaratara ya kumenyithia mundu uria ukuite ri ni fati eciure igikika undu ungi ya kumenyithagia andu matagathire no ni ungejo no taru sifu uguo oria wanjagia na sifu hai ha sifu ri sifu akanagirira kana agekira kimenyithia kana sifu we mwenyewe ri ona ni afati uthiaga onogo ti sifu ri hakona sifu munyinyi wake na munyinyi wake ungi magathia igoti-ini kumenya kana ucio magithii makaga kamwe ni sifu ati sifu ni one video ni wa eki toro mundu sifu ni yake moi jajia athi kuria no yarehiro ki form weyo koguo ona ni kuhappenaga ona mugunda ucio wa succession ni wanirirwo thini wa Kenya Gazette na hiyo na he mundu enda gubinga na ndone ati umwe kana eri wana kwa mundu wagayanirwo na kwa nyumba akoria uko ni kwao ukwakire gware kwa muthe ukamuria kwa muthe wanyu ugathi igoti-ini kware ni mboka office tutierirwo tutiamenyie ndio athire Bungoma ni kumathie moga-ini wa Kenya na keria ni kumatura mahora aki biashara na uko gwatangathwo akamenya kwa mundu ikibikini ya thitima akamenya ri akamenya ri so there's a big problem hena thina na yo niyo icungiire ginya ikuo nyingi cia migunda
na nĩ njugaga mũno kahĩa cia mĩgũnda cireho no ithuĩ Nyĩrĩ kwa gũkorwo na policy njega na mĩtaratara njega ya kũmenyithia andũ aitũ kũrathianga atĩa tondũ twi considering twi mwaka wa 2023 surely neto on at least gatheti cingi nwe mapati na gatheti imwe gatheti imwe ya that is true mapati na gatheti imwe na gatheti imwe matangatha yako gatheti yori on a weekly basis ri ni yatagatha iko ciothe ciake I don't know how it will happen but fata akitobe tugikiri mureri wa Kameme TV tuthia na bena uko tugitaukwo tu maundu te tuko thiini kuga tagati twigie riria uragura ng'ondo yaku na maundu matiganite no tukembe tugikirie na gicokererie nje gicoke na ciringi 300 tugire nditi tugucokereria kahinda gatakiri kuraihu Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biacara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Shera ruhonge-ini rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Total Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box, and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We are here in conjunction with Total Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, you know, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shuja. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Wagicokereria guku gwa Kameme TV mwirore tugithina mbe uko tugikiaria maundu matiganite makigie maundu mamako magituhutia muno makiria hakinya ni woigithia na ngundu gakihoka ati ni wagithina mbere gukorwo gikimata ukwo muno makiria na gagikenera wiroreri waku haria hothe ukiri wewe Kenya na wewe nja wa itoka cia Kenya tondu ngituka umenyo ni mwega muno makiria ona utanagika undu na no tugithina mbe uko tugikiaria na Surveyor Kigathi nigetha tukorwo tugikimuria maundu
maundu matiganite na ririkana no gukunegeria ciringi 300 no ukorwo wi muhotani hara thiini wa M-Pesa pay bill ni 5703131 account ni kwandika kiugo jaza wikira ciringi ciaku 99 ukihotana ciringi 300 muhotani wito wa gatatu aretwo Duncan Irogo no ihotanire 300,000 Kenyan shillings muhotani wito wa gatatu na niwe gandiki munegererie shekeri ciake rucini ruru rwa umuthi no ihotanire 300,000 Kenyan shillings. Irogo we mwega? Ene kwa afio. We mwena uriko? Mwena wa Regani. Regani kino, Regani uguo? Kino Regani. Kuhana atia kuu? Neko wega afio. Heho kwĩkoragwo itu. Heho gũkũ nĩ tu. Nĩkĩo wĩkaga? Nyendagia matunda. Aha. Eni. No nginya mamarĩe na heho. No nginya marĩe na heho ĩno. Nĩguo. Eni. No gakĩgeria mũnyaka kũrĩa mwena wa Jaza. Nĩngũgeretie. Na nĩwe wahotania ciringi ciaku 300,000. Ngai nĩ ciakwa. Yes. Ndiaikara mũno na mũthina mbere na gũtuga jeshi. Karibu sana na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Yaragĩa na mũthenya mwega. Nĩguo. Eni, asante. Asante. Cyo nĩ mũrũgĩtwo Duncan Irogo ciake 300 ndakĩhũra mũhuko onawe no ũkorwo mũhotani witũ wa kana na ũgĩthi na mbere na gũkĩgeria mũnyaka waku tanagĩkĩria tũgĩthiĩte na mbere na kwaria maũndũ matiganĩte tũkutĩtie maũndũ metagwo succession hanini tuma harehe Kenya Gazette na tondũ nĩ ũkoretwo ũhũri-inĩ kana wa biacara kana gũkorwo ũgĩgũrane tũmarima tũrĩa tũkoragwo ho hakinya nĩ thũgũrĩ nĩ mwena ũyũ wa ng'ũndũ-rĩ twĩha nĩ handũ aingĩ matega moragĩra andũ aingĩ gwĩra lack of information kwaga kũmenya they are not informed na rĩrĩa waga information is power ũguo nĩkĩo ũnaga tũkaga gũthomithia andũ aingĩ haha tondũ reke ngwĩra twambĩrĩirie kĩbindi gĩkĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ tũthomithĩtie aingĩ mũno na magacokia ngatho tondũ wonaga mũndũ aingĩ aigaga athiaga handũ atamenya nĩ harathiĩ na mũndũ ũtekũria njĩra amenyaga njĩra ũgĩthiĩ wĩtigĩre kũria njĩra-rĩ na kũria njĩra tiguo nĩ mũkĩgu ũgĩkorwo wĩ ndũĩ njĩra ũria mũndũ na njĩra ya gũthiĩ mwena wa Kitui mwena ũrĩkũ ũgũkinya wega mũno no andũ metuaga nĩ moĩ na ndonyaga Kenya nĩ maikatũkũra magwĩtwo nĩ moĩ makĩria no aingĩ moraga tondũ matikoragwo moĩ na the moment wambia kwandĩkĩtia andũ aya ũndũ wĩgiĩ mĩgũnda na ũhoro wĩgiĩ succession mũno succession tondũ na mĩario maingĩ mũno mĩaka mĩingĩ haha-rĩ aingĩ marateithĩka na magoka makanjokeria ngatho kwa hostel makanjĩra nĩ tũiguaga gĩbindi gĩaku sisi na nĩ gĩbindi gĩkoragwo gĩkĩa mũno no kaigua mũndũ nĩ ma appreciate tondũ matirakĩũĩ no mena gũkũ gwitũ macanjaga kĩndũ moga kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ nĩ tũmaheaga tũmera although ndĩronire nĩ batiĩ gũcanji tondũ ngwĩraga when you have been given by God freely ũheane onawe tondũ wongĩrĩũkĩtie mũndũ kaũndũ kanini nĩ mathengi ignorance yake thaa ici ndigwĩciria kwĩna dispute ya mĩgũnda kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ na kũrĩa Kiambu through this media nĩ mũrageria mũno kũmaeducate mũno gũtirĩ bata wa kũrũa mbara andũ mathiĩ maikare thĩ manĩrie arbitration ĩkũ na tũgothiĩ igoti-inĩ mũkĩiguana mũno na kĩona nini mũndũ na nĩ akoragwo wa kwĩna thayũ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩiga thayũ na mathiĩ na thayũ na mone maũndũ mao marĩ na thayũ na nĩ tũrambĩrĩrie kĩama kĩa association stakeholders kĩa mĩgũnda nĩguo na ngacokeria gatho mũrĩa tuo Kĩnyua Iratũ tondũ nĩwe chairman witũ nĩgetha tũrehe andũ othe a thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha thũgũri ya mĩgũnda-rĩ tũkorwo ĩkorwo ĩtheru na rakĩrĩ maragĩthura thĩinĩ wa kĩrĩa Council of Elders athuriwo Council of Elders gacokeria gatho mũrĩa tuo Kĩnyua Iratũ na timu yake kũnyina nĩ ndĩwathĩ ũkorwo ngĩcira cira ũrĩa ikwa kambuni fulani gĩthiĩke maũndũ matarĩ mega rĩu nĩ marĩkoraga moria mũrekirwo nĩ ũndũ wake mũraũire mbia cia mũndũ Boston nĩkĩ nĩ mũnengera mũgũnda maũndũ macio makarwo mũno ningĩ tũrĩa nginya kambuni yakorwo nĩ yathũkĩrio tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩthiĩ Facebook gũthũkia rĩtwa komenti ũndũ wĩgiĩ hostel aige nĩ maramũtunyirie mũgũnda athũkie-rĩ mũno macio mothe tũrĩ maroraga na itoigwo ũtigwo na nĩ wĩte ũtirĩ mũndũ ũtunyĩtwo mũgũnda thikũ ici nĩ tũroria tuona ũcio nĩ atunyĩtwo marare company gwĩ thirikari tũreci ithuĩ tũikare thĩ o ithuĩ enyewe nĩ kĩhonia kĩa andũ a mĩgũnda twĩcirie atĩrĩ tũrehe sanity wake wa timu itũ ĩrĩa atwarĩ mũrĩa tuirwo Kĩnyua Iratũ na so far so good tũtirathiĩ na igu henda complain-rĩ
I'm part of the council elders. Nito kuona nigetha tukorwo tugita uko ni maundu mau na muno makiria tondu kaingi ona andu makiumagara nja wa bururi wa Kenya makoma mundu agithie gwetha wagiriru na getha agicoke guku akigithia kaingi andu maigithagirio ni andu kana mundu wagweta andu odamaga ndatheka na kura andu ingi andu akikura chokigwo ni mwako ikikura chokigwo ni mwako andu ingi amarite maithori maingi muno ni aria matumite andu ao na kira kwa atiri stakeholders meeting ino ri association ri twenda guthengia andu ao turehe andu aria mariko makira direct kwi kambuni citu ati maramenya mundu wa your sister no sisi ukimunegera bia ri kana your dad umunegere mbeca ri kana your mother kana your whoever ri mundu relative yaku ri ume kuria Boston kana kura Massachusetts ucoke ningi uke guku ukore kuria mugunda wicine kuagurire tukuo ni hakwina matha ikora gwathu agotore kundu kuu na pia batwariti value ya andu hau ugika atia wabe ndugimuyitaga kwa igoti-ini tondu your sister ni akwa tio white ni athikiririe Kameme igua this is my blood sister na mana mo igua wa mutwa igoti-ini ngwire umundu ni mundu ukugua biu ni mene athie kuhoya ni ndu wa pesa my sister but when you have an independent body ni uri menya mundu ndi ya muigwira turenda guthengia ara mekuria diaspora utumagira mwari wa nyukwa bia na no muiku tori ungi na mwari wa nyukwa bia ona ginya mapasta mo matumiro mbeca magore mego mapasta rumeho in the mix henda gatugoria pasta ega ni kuri makire kuri shaka hora kiu kiku muno na reke ngure mundu wothe utrustite ngoro yaku negete mundu ta mutugatiri baku ucoka ningi muikirie mbeca ona uke okona ni arire mbeca ona Jesu ukimwona handu reke tuhonokie andu tukona handu platform njega ati ni wagora na kambuni yakwa ya hostep ni ukuhota kundwa igoti-ini kana undwa thini wa council of elders ucio na ngoge face disciplinary committee ire ukundwa igoti tuthengie mono megi relative niguo tureka for now tondu ugu wagwa ta relative ri nio marite bia cia andu aria ngira kuri muthuri umwe ahurire thimu ekuma kure Boston ariraga maithori akija ni ri nda mutumia akwa mbeca tugore muguna na kamburu na mbeca icio ndamutumira ri na githia kihura mbica nyumba na kia na kihura ginya mbica ya surveyor mathima hau ugu akindumira maundu mothe niamenyithĩtie no ri ndaco igumwitie title ri yokire na ritwa ria mutumia ucio ndandikire eri na mutumia ni yorire yagio ni kwandika ui Jesu no na yori mutumia no agreement yambite kwandikwo muthuri mutumia agicenjia agreement we athukuma hare atuma ri kibu kiria atuma kina ni gituriku na guku thi kina marima. Those are the holes that you are talking about and you are asking to me to answer you at andu ingi makome conscious na kiria na hare matuma ndukatikie mutumia waku muno okay sorry ndukamwitikie muno 100% tona ke no akiwikia wake geria turakoni no mathikia ai komo hithanire ri rakini no mege tucungia thuri maku iyo ne kesi ya hedegi no witikia framework kana structure iturari iya ukona legal rights ati ni ututwara ginya igoti-ini na tunyithagwo to mutumia ko manduka muto igoti-ini mutumia ni mutumia wako na bathi tukiari uguo ri ni kuri limit ya the mugunda uri ungigura handu kana no ugure as many acres as you do ni kuri kundu kwe limited ona ikona bata hura Kenya yothe no ugure Kenya no ungihota utina limitation ya hare ugira mugunda kindu kiria ukona limitation ni kiria ni mugunda uragaya uragayo okay kone koroko na limitation ya ndungiga ogota kunta kale ni the minimum you can subdivide is half an acre ndugethie thi wa kana ni gutire 50 by 100 ati kana ni gwe tuikara ni gwe itonga ni kuri na yo kai hau tukotire ibas to na ni ikara kuna na wetekio he kundu kuda kale ndi ruku highlights utikona acio ni matuite no watuire oguo ni zone ngikagwo okay nyo kona ri na matho me ku na wekiro nyingi no matho mathia mai ati handu haha ri ndogia kanyumba ngorofa igiri kula limitation yago maximum ni ngorofa imwe ni kuko kwikito zone nyamwe bato cio uito Kiambu minimum ni kaithi kana 50 by 100 utinyagia gutire na 40 by 80 okay the 40 by 80 no ikinya mwita change of use ndana miari horo okay ugarure exchange from agricultural to residential
kana to commercial ni kuri minimum ya mutho no ndungicenjia kuma agriculture to commercial ucoke wikare riu hau ni ofati ucenjie ne this process ya approve na ndu ciothe koguo uracenjia to commercial ukiruta wira biashara ti ati ni ucenjie ngase to ginya nation na ndu ciothe ngase ciothe organize ire itu ino ni kaga uguo ino ni thia ginya ici cia kawaida okay problem nega zitagwo tondu no maka urie ginya aikari it's a public participation yaku atiri aikari na weke kibao kinene hau uguo ne ndira ucenjia change of user thini wa mugunda uyu mundu na gathina yake atia koguo andu aria marikara hau no mabinge tondu uyu kani ngire kiganda hakuina mucii heki kia mutu kiragwithitie thitima kuria no maka muikari wa erio wa igia atiri tugura kiganda gikirwo haha kaetikirwo haha na no itugwitagwo group na chuda sana ni kwa thoro koigwa iganda nyingi muno no ni magera mudo ni agricultural no maka make a change of user yakwa ni ambi utuka industrial ona nigetha riri muikari wa hau ri agathi havetwo ni gas ya riu ni akamenya ni ahendete rutha ruriku ni kwiko public ni kibao gikagirwo hau gumenyekana mugufiga mutigofi no ndi ti rigi mamenya kibao kigaga atia yakirwo hau maiga haya ha ni hara gwaka na ikare ho na ikaruta tuku okay when hai tokirio okay kwene wikara hinde rigara Boria thina wa andu akenya ni kwa information matioi informed nduge gya thina kibao kiu nikire iria njui ni iria cia ona ni kio kenye wendia gitauko iria cia uria muraka kiu kiri ho no ne kare kiho gya change of user ya okiwa ruwe ni message ona ndio ndona gya change of user hai time ko he ne tori ayonya uko utwaleta matata maku atikana kiri to kiganda una kuo kumenya kwa kumenya ri matithomaga ona iko ni guthoma really utaru wa kuruga mafarari uthome kiria kikiritwo hau ona gikitwo ro una ikahuba hubiro mutikaye kuona in fact kaja kamya ni kiritwo just for the sake of doing it but it's very equally important andu itumako educated on the basis of kumenya ati handu hau ni hareko nyemeta industrial park yeah na taru ri hakinya ni gwaka taru thirikari ni regulate taru handu hena cukuru kana hena thibitari hena indo ingi tangia ku hau of course in indo ta bano itigia ko no kiyo wa account wakiwa ati yakore ge 100 meters kana I don't know maybe 100 meters away from the school those educations ni cia cia byros ya kaju na ndo ciothe which are working very well modu maingi na ningi ona ndugera ki dancing hall we wa kanitha na riu ni igwa haria muziki kanitha kwanja ikwenda ona kanitha icio cienyewe ri okay twori ni wa kanitha tonedie ni ndanokirio muno munyi ni ngoretwo ngika katu nyingi muno no watho ni watho agiko fiu ni ndaigua ndaka kanitha haku na nyumba waku ri na we uma muno guri na rukwenda kwaria ora Jesu na ndu ciothe ke guhe time yaku iki atia ni ugeto ri ukenda gwitika riu tu thengi na kanitha haku na ki na micii ya na kengera nyonaga taru ta kuria andu aria me migunda minene hi especially chagini ni maheaga ona ni maheaga kanitha in fact mundu akaiga kanitha no ya kuha no ke gwethe andu ma complain gai negene riu na ndoni hindi gena magi makiuga tu kesha ikagiragio no dia for that kuirio kesha tondu kesha ni fati na kanitha erekirwo mucigo muno uge tondu ni bane ne okenda ona kenya kihonokete ne uthi kwa mwathani no kesha rigi kanitha ni fati wikatia no no kanitha kamenya atiri iharahu na mecii rigi ndu gakenene tondu gatura yi maundu maria ndiwa ni njira cia wa mwega na wa mutamuru like mundu era wika maundu make aheo raiti ciake tondu ithini wa bill of rights thini wa Kenya constitution ikiri hau uguo nigetha tutie wikatia gukumithana niguo kuguo mundu angienda kugia na as much as ndia by the way ni dream yako mwako wethira hostep kuongerera ndira ukona migunda tangi na ikangiri magana meri okay na riu ngai ni heanaga tone utuhe nigetha mundu othe kwenda gukayari ndagakeo ni keiru ndirendia zero ni mundu athia akona nduka wetu sukari nduri wetu sube nduri sukari thaisi no ya twamie na tondu nigetha mundu makore diaspora ri ukiure miraito ya hostep niguo ni ngatho muno Surveyor ni gwitikira guka ona gutwarire tukenaga muno makiria uria turaraniria niguo tuko tugibudithia na injothe kiugo kia muico tukirikiria coke turikani ko tungikwa kiugo kia muico ni ati ni mwendete muno na ni ngena aria mwahe platform ya ukimwariria maundu megi migunda ona maundu megi thirikari tondu kithini wa thirikari na ngacokeria ngatho andu metagwo Hostep Holding Limited kambuni iria igura migunda ikura Kikuyu na no nyende gukiuga wabici tukora ikoragwo cikura Kikuyu woka hare wa Bar House Fast 4 S12 na wathi Kamango Thaithi House S10 na kore ari mutu na wabici tujaga muno hakuna KTS Supermarket hare bus station na basi tucia thimu ni 0742 37744 kana 0720 4848
for it. Ugione kuna mugunda waku mwega no tukwererie mugunda thogora mwega. Wenda mundu megi survey no ngore kwa ikuyu Kigathi surveyor na woka ni gutari mundu maria mothe kufatara kwirwo ni tondu ndi hau ni undu waku na ndwetigire na hanini niguo thengi muno niguo ni ngatho muno makiria na ni guka na ugitugeithanirie gikuria gikuyu asante sana nya murathimira mwekega niguo mureri wa Kameme TV tweko tugitirihira hau ikereka aria mbere yako tugikimenya oro kigie guigithia na wonjoria na kirio kia gothe ngekorwo nakio tweko tugithie na mbere o wega tugikinyukia thiini wa ikereka ringi tukunyitanira na nyarari gwitwo Beti Gatonye tukwaria uhoro wa keria ekuo muno hakinya ni mabururi manaja muno hakinya ni hari mbeu njithi kugwo wewe hau no ukorwo gitwandikira ndirikana gukurengeria ciringi 300 hari thini wa M-Pesa pay bill ni 570 31 account ni mkigo ni jaza ciringi ni 99 na kenda gakurengeria ciringi 300 570 31 account ni mkigo ni jaza ciringi ni 99 na kenda ni 99 Kenyan shillings ni ciorekera ugakorwo ikihotania ciringi 300 na ugakorwo